The Bible says, the book of Isaiah chapter 51 from verse 1, yugaga, thikĩrĩriai inyuĩ mũrongoragia Jehova na mũkamathia maũndũ ma ũthingu, tuĩriai kĩhumo kĩanyu na mũrore the foundation. Andũ aingĩ nyũmba ndĩgũaga nĩ ũndũ wa ũthaka, aca. Kwaga kũhika kana kwaga kũhikania ti ũthaka, kana gũtunguka kana kũgĩa hips kana kwaga, kĩrĩa gĩtũmaga nĩ foundation ya ũndũ ũcio. Mwathani Ngai agocwo. Koguo ndũkanatice andũ na gĩthomo, ndũkanatice andũ na gĩthomo, nĩ gĩtahĩkaga mũndũ. Ndũkanatice mũndũ na maũndũ marĩa wonaga. Kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kũ address the foundation. Kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũ address maũndũ mothe me thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha ũhote kuona rũciũ rwaku, ũhote kuona kĩrĩgĩro gĩaku. Ona arĩa twandĩkĩtwo thĩinĩ wa marĩrandi, no twandĩkwo thĩinĩ wa marĩrandi na andũ arĩa angĩ tuone magĩtherema, makĩgacĩra, ũkeyũragia atĩrĩ, what happened? Nĩ kĩĩ gĩathire na mbere? Nĩ kĩĩ gĩakinya kanitha gwitũ? Ndĩerire andũ atĩrĩrĩ, he ũndũ ũmwe ingĩhoya, ndikagĩe ngari mbere ya shirika, nao makĩnjĩra aca, but ingĩmera he ũndũ ũmwe ndĩrenda tũ address, tondũ twĩ tĩri wa gĩtengera, na tondũ twĩ tĩri-inĩ ũyũ, he ũndũ ũmwe tũrenda gwĩtĩkĩria, atĩ tĩri ũyũ no nginya wĩtĩkĩrie indo iria ciothe mũndũ erĩgagĩrĩra. Ndĩna ma ndĩna ndona hena ngari ci gũkũ me Mombatha cia mũcirika witũ wa kanitha na tuma nake airport rũcinĩ, tondũ Ngai ndatigagĩra andũ maũthĩ. Ngai andũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Second King chapter 2 from verse 19, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, itũũra rĩa Jericho rĩarĩ irathime, na andũ aya magĩkora Elisha makĩmwĩra, our land is well situated, but ikikuja kuzaa inazaa mapooza. Nao andũ matiamenyete thĩna ũrĩa wamarĩaga, matiamenyaga nĩ kĩĩ kĩamaikarĩire, matiamenyaga kwarĩ na mĩario yarĩtio nĩ Joshua. Joshua arĩtie mĩaka 1000 mĩthiru, na thĩinĩ wa thamaki Joshua thutha wa mĩaka 660 nĩguo kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ kanua-inĩ ka Joshua kĩarĩirie ciana cia Isiraeli, ona marĩa arathime, ona merĩtwo nĩ Ngai nĩ makwĩgwatĩra. Nĩkĩo Ngai aheire Musa tahathari, akĩra Musa, Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 23 kũruta mweri wa 23, akĩmĩra, mwaingĩra bũrũri-inĩ ũcio na mwaingĩra tĩri-inĩ ũcio, mwĩtĩkĩra kwamba kũndirũ na magongona na ngai cia bũrũri ũcio, nĩ tondũ mwarega kũndirũ nacio handa ciao. Koguo Ngai nĩ amahete tahathari, na ciana cia Isiraeli kinya bũrũri ũcio Eriko makĩaga kwamba ku address ũrĩa merĩtwo nĩ Ngai, magĩkora tĩri nĩ wamatahĩka. Na ndwatahĩka wenyewe, watahĩkaga mahiũ, ũgatahĩka ũtonga, ũgatahĩka kĩrĩgĩrĩro kĩao, ũgatahĩka rũciũ rwao. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩrĩire Ngai na makĩrĩra Elisha. Onokorwo Elisha nĩ marĩ kũu na Elija, matiambĩte kũgĩa na kĩhonia, tondũ andũ aya matiambĩte kũmenya kĩrĩa kĩmarĩaga. Na nĩkĩo twenda kuga o gũkũ Kamondo egĩrĩire plot, tondũ wanona story ya Kamondo, anatahĩkwo nĩ mĩgũnda mĩingĩ, athiĩ kũheo handũ akaregwo, athiĩ kũheo handũ akaregwo. The same to me, he rũgano ingĩheana rũraihu itangĩheana haha. Koguo he maũndũ wagĩrĩire kũmenya. Ndanerĩrwo indo nginya mũndũ agoka akanengera logbook ya ngari, no gwoka baadaye akandũmanĩra, andũmanĩra akanjĩra, aca, amba ũndehere logbook ĩrĩa ndĩrakũnengerire, na ngari ĩgathiĩ. Ti ngari ithatũ ndanaheo, na ti ngari ithano ikagĩrwo ci moko-inĩ. Na nĩho heragwo atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti gwĩka atĩa, ti kũnengerwo. Na nĩkĩo twenda kwarĩria ngai ici cia Malindi, na kuma ũmũthĩ andũ othe me diaspora na arĩa twakiricĩte haha na arĩa ithuĩ twĩ na mĩgũnda gũkũ, tondũ ona wa kanitha wĩ harĩa, wa kanitha ndũrĩ haraihu, wĩ harĩa, iria ithatũ nĩ cia kanitha ci harĩa. Na koguo ũndũ ũcio tũgacokeria Ngai ngatho. Na koguo twĩ gũkũ nĩgetha twarĩrie tũri ũyũ, nĩgetha andũ arĩa moĩ Apostle Kimani, si mnamjua Apostle Kimani William? Mmesikia akihubiri kuhusu mchanga. Na arĩa moĩ harĩa Girigiri, mũthuri ũcio atũraga ũcio hau Girigiri ageretie gwaka mũgũnda wake mĩaka nenda mĩaka rudi, na rĩmwe nĩguo aumĩrĩirwo nĩ ngoma ũtukũ na atarĩ mũhonoku, ikĩmwĩra, mũgũnda nĩ waku maratathi, but we are the owner of the land, we are the owner of the land, ũyũ mũgũnda ndũgaka. Na nĩ ngoma iramwarĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akorire Apostle Kimani akĩmwĩra ũrĩa ngoma iramwarĩria, mũndũ ũtarĩ mũhonoku, ngoma igĩko ikĩmwĩra, we are the owner of the land, we ũrĩ yaku nĩ maratathi. Tuoka kwĩra andũ aya ya kwamba mũgũnda nĩ wanyu, tĩri na maratathi nĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũgũnda ũyũ ndũkamatahĩka, nĩ tondũ nĩ ũgũtuĩka ũtonga na umithio kũrĩ mĩtũrĩre yao, na kũhetũkĩra ũndũ ũyũ mahingũrĩrwo mĩrango kũgũra ona mĩgũnda ĩngĩ gũkũ, na to gũkũ nĩgũtirĩ na mĩgũnda ĩngĩ matu. Mwathani Ngai agocwo. Koguo twoka kwamĩarĩria nĩgetha ĩrekie irathimo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, Ngai witũ aromũhotanĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgĩita maguta maya. Tũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa maguta, no kĩrĩa twĩ nakĩo, twĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa thakame ya Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Tũitaga maguta tondũ maguta macembũraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na tũrenda gwĩka ũrĩa Ngai erire Gideon, akĩmwĩra, thiĩ ũmomore magongona mothe ma thoguo, ũcoke ũnjakĩre kĩgongona mũciĩ ũyũ. Thĩinĩ wa Jeremia 1 kũruta mweri wa 10, Ngai akĩra Jeremia, ta rora, nĩ ngũhete ũgai na ũtonga wothe. No Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, see ye today, rora ũmũthĩ nĩ ndakwamũra ya kwamba appoint the, upon the nation, upon the kingdom, ya kwamba you may uproot, destroy, pluck down and overthrow, and finally you plant and build. Ngai akĩra Jeremia ciugo icio, amwĩrire, onokorwo Jeremia nĩ ndakwĩra nĩ ndakũrathimĩte na itakũĩ, haha hena mothamaki marenda gũkũmunya, gũkũharagania, gũgũtharũria na gũkwananga. Waga kũmamunya na kũmathũkangia, nĩ magũgũcugurĩkĩra mbere magũgũcugurĩkĩire. Na nĩkĩo tuoka haha, nĩgetha tũcugurĩkĩre ngoma icio na ngai ici na maũndũ marĩa maragĩria tĩri matigacugurĩkĩra andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ manatahĩkwo nĩ tĩri, kũrĩ andũ manaka magatahĩkwo nĩ mĩako, no aya matigatahĩkwo nĩ mĩako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya magũtũra muoyo maganaga mawĩko ma Ngai na mone umithio wa mĩtũrĩre yao. Reke twambararie moko maitũ na kwĩ Ngai nĩgetha tũhoe. Angĩkorwo no ũhote kũhoya o njĩra yothe ũhoyaga, ruta tu ngũbia yaku na warie kiugo kĩmwe tu, o ndagĩka ĩmwe tu, wĩre Ngai, onokorwo nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo, ũũ ndakinya na magũrũ makwa mũgũnda ũyũ, nĩ njũĩ nĩ ngwĩgwatĩra, nĩ njũĩ ũrĩa njũkire kũwakilisha. Akorwo nĩ my sister, akorwo nĩ my brother, akorwo nĩ mami kana baba, akorwo nĩ mwana wakwa, ũndũ ũmwe njũĩ nĩ kũrĩ na kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia yugĩte thĩinĩ wa Jehova, you shall decree a thing and that thing shall come to pass. We are here today to make a declaration. Oh God, shata baganda riba reka mayata baganda, nĩwe watũmire Ngai Maina wa Maryland akagũra mũgũnda gũkũ, ũmũnyitithanie na barothi, nĩgetha andũ aya aku Ngai megwatĩre igai, nĩgetha andũ aya aku Jehova megwatĩre tĩri. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo divine connection of God, na niĩ ũkĩnyitithania nao nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu Ngai wa kĩgongona, nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo. Nĩ andũ aingĩ manatunywo mĩgũnda, Nĩ andũ aingĩ managũra mĩgũnda na matirĩ mona mĩgũnda ĩyo, nĩ andũ aingĩ managũra na matirĩ magĩa na title deed. Mwathani gũkũ Jehova, nĩ twakinya na magũrũ maitũ, na kiugo gĩaku kiugĩte kũrĩa tũgakinya na magũrũ maitũ, Ngai, nĩ gũgatuĩka Ngai raka yata maganda shete bena maganda yata mayata maganda shata mayata magando reka mayata yadama shete bena maganda reka mayata maganda ũyũ tĩri Jehova kũhũra nĩ warĩ na andũ matũraga kuo Jehova, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoka gũkinya na mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho. Na rĩu Mwathani Jehova, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa andũ aya aku Jehova, o mũndũ kuona ploti yake, reke megwatĩre, reke megwatĩre, reke megwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke megwatĩre Ngai, reke megwatĩre Jehova, reke megwatĩre gatũrũme ka ũthingu. Ushara maganda riba reka mayata baganda shete bena maganda rababo shata baganda rababo zai reka mayata baganda aingĩ manatahĩkwo nĩ tĩri, no ũyũ ndũkũmatahĩka. Andũ aingĩ managũra mĩgũnda nĩ tondũ wa mĩario ya bamĩrĩ ciao, magakua kana makarwara. Aya matigũkua na matikũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakiria mĩario yothe yanario nĩ arĩa tene, yanario nĩ maithe mao, yanario nĩ maguka mao, yanario nĩ arĩa maciaranĩirwo, yanario nĩ arĩa metanĩtio, yanario nĩ aciari ao. Nĩ twamĩrega ũmũthĩ, na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twarekereria mĩgũnda ĩno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na nĩkĩo tuoka na magũrũ maitũ, twakinya na magũrũ maitũ Ngai thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Na rĩu ta ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ twakiria magongona mothe. Nĩ twakiria magongona mothe, nĩ twakiria mĩario yothe, nĩ twakiria mĩario yothe ya marindi, nĩ twakiria thauti ciothe, magongona mothe manambarario, mĩhĩtwa yanarĩkanĩrwo na tĩri ũyũ Jehova, nĩ twamĩrega. Na rĩu Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tuohorithia mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa thĩ ya thĩ kĩroho, even the physical world. Na rĩu Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tuoka Jehova, maguta maya makue hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahane nyoka ĩrĩa ya Musa yameririe nyoka ciothe cia Firauni. Maguta maya tũkĩmaita mamerie mĩgambo yothe, magemerie ngai ciothe, andũ managũra mĩgũnda makagirio gwaka. Jehova, maguta maya tũkĩmaita, twaria kũmere nyũmba Ngai, twaria mathereme, twario mahingũrĩre njĩra ona cia kũgũra mĩgũnda mĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha, aya matikũrwara cancer, aya matikũrwara diabetes, aya matikũrwara arthritis, aya matigũkua ikuũ cia barabara. No nginya makenerere umithio wa moko mao, no nginya makenerere matunda ma ũrĩmi wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu ta ũrĩa werire Musa, Jehova, nĩ twamomora Ngai, na nĩ twatharũria, na nĩ twananga nayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6 from verse 25. We demolish, oh God, we destroy, my Father, we uproot, Jehovah God, heaven and altar, my Father. And today, my God, we are here to dedicate and to surrender this land to the owners, my Father, in the mighty name of the Father. Sharabaganda Rababosai. Rekamayata baganda sharabaganda rababozi. Mũgũnda ũyũ metĩkĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, tũtuĩke na umithio na irathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ũhonie ciana ciao Jehova, ũhonie mĩtũrĩre yao, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa matarĩ na certificate ũmahe, arĩa matarĩ na document bũrũri wa Amerika na kona ciothe cia bũrũri wa diaspora na matarĩ mawĩra ũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai, twarekereria mĩgũnda ĩno yũke moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu kuma ũmũthĩ mĩgũnda nĩ yanyu, spiritual and physical, in Jesus name, amen, amen, amen. Thengi mũno. Hũrai Pastor Karuia rũhĩ. Na ngwĩciria nĩ mũraigua hena kaburizi karoka ũguo nĩguo. Mũmenye tũtirĩ kũraihu mũno na iria. Nĩkĩo mũraigua ona nĩ mũraigua rĩngĩ ta kwĩna tũmanyunyu tiguo. No ndagĩka yothe kũngĩona kambura kaura na mbura yoka yuraga riũa rĩrĩ igũrũ. Koguo na ndoka yothe ĩngĩkiura tũrĩ tũrĩ mũgũnda rĩ, ndũgetigĩre. Yuraga ũgacoka ũgathiĩ o ũguo na ũgakĩniara wega. Koguo rĩ, ndikwenda kũhũthĩra mahinda mangĩ. Daniel, simamia hapa. Wote nini? Simamieni hapa. Si kila mtu anajua kiongozi wake. Naomba tafadhali ufuate kiongozi wako, ufuate kiongozi wako, na nĩ wega wakinya harĩa mbĩkoni ĩrĩ rĩ, wĩhũre mbica wĩ mbĩkoni, wĩ mbĩkoni-inĩ ĩyo, tũmĩra ũrĩa ũgũtũmĩte nĩgetha amenye ũkinyire kũrĩa agũgũtũmĩte. Githĩ ti wega ũguo? Ndĩmwe kahistory kanini. Mĩgũnda ĩno nĩ mona rĩngĩ ũguo kũhana gũkũ guothe, no nĩ ngwenda kũmũiyĩra thiri ĩmwe. Haha hatirĩ mũgũnda ũtarĩ mwene. Nene matirĩ gũkũ, ene mena Nairobi maobici manene manene. Mĩgũnda ĩno mũrona gũkũ yothe, ĩno mũrona gũkũ yothe ũguo. Twehera kamera-inĩ hanini, nĩngũmũhe karũgano kanini nĩ tondũ he maũndũ tũtangĩaria nĩ ũndũ wa kamera mũno, no ene mĩgũnda ĩno rĩ meho, na ũngĩenda kũmenya ũke gũkũ weekend ũcemanie na ngari ũcemanagia nacio gũkũ ũguo, ũkarora mũndũ ũyũ ndĩmuonaga o TV-inĩ, kumbe nĩ ene mĩgũnda gũkũ, mũndũ ena ĩka 10,000, ena ĩka 5,000, 3500, ĩno mĩgũnda ũrona haha ũguo. Na harĩa ũguo ũrona mũico wake rĩ, ũrona mũico wa gĩthaka gĩkĩ ũguo, hau ũguo hena kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa East and Central Africa gĩtagwo Great Solar Power Energy. Kuma haha ĩno bara twathiĩ nayo ũguo ĩthiĩte kĩganda-inĩ, no tũkũguo kuona Global Solar Power Energy nĩkĩo kĩnene thĩinĩ wa East and Central Africa gĩa power. Wahota gũthiĩ ho wecirie atĩ ũrathiĩ ũkore macini ĩkĩruruma, kũu nĩ gwa solar. Nĩ magana eka 400 ciarĩtwo solar, gũgakorwo kũhana tarĩ iria. Ona ndũrĩ kĩndũ wonaga, wonaga o tũnyamũ twarĩtwo kũu tarĩ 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 mabati ũguo. Ĩka 400 acres gĩa kũruta hinya wa thitima kĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Barabara ĩno muona haha nĩyo twahĩtũka haha, ĩno nĩyo ĩtagwo Surrogate. Surrogate bypass. Barabara ĩno ti ya tene. Ngwĩciria ũyũ nĩguo mwaka wa gatatũ wa barabara ĩno. Ĩconnectĩte Gũcoka ũgũcoka Nairobi, ũgũthiĩ ũingĩre gate ya Savo, ũingĩre thĩinĩ umĩre Manyani, ũthiĩ mũtitũ wa Ndei, ũcokete Nairobi. Barabara ĩno nĩ na kuma harĩa barabara ĩno yakĩirwo, hau noho mĩgũnda ĩno yathirĩire. Harĩa bara ĩyo yakĩirwo yarĩka ũguo, hau noho mĩgũnda ĩno yathirĩire, yagũrirwo yothe. Koguo ngwenda kũmũkaribisha mũno nĩguo mũndũ arũmĩre kiongozi wake, athiĩ one Bacon, wĩhũre mbica ũguo. Na tafadhali wona warĩkia, rĩu tũtirĩ na protocol ya gũcoka atĩ no nginya ũingĩre ngari fulani. Wona warĩkia rĩ, ũka ũingĩre ngari ĩrĩa ĩraihũra, ũkũre mũthiĩ mũgĩikara tũmũkore mũkawa-inĩ nĩguo. Tũtikwenda atĩ rĩu ngari ĩno ĩkorwo nĩ ĩihũrire no he mũndũ ũmwe tu ũtigarĩte, atũme andũ aya angĩ othe matigwo. Wewe ukimaliza kuja ile gari inajaa, ingia hiyo na gari iondoke. Sawa sawa? Hiyo timu ingine nasikia bado iko karibu, within the next 20 minutes nao watakuwa wamefika. Sawa sawa? Haya, ingieni kwa uwanja sasa. Haya. Yes. Ndũrĩte wĩ haha. Oh, uka andũ marĩrie. Ũgatũmbambate haha. Ũka mũtungatĩri. Ĩĩ, nĩndaigua he andũ mekugaga ma no itĩrwo. Mũtungatĩri nĩ ũkũmera kana kwĩna time. Rĩu mũtungatĩri tondũ haha. Ĩĩ. Obash. Jambo. Mwapatikana aje? Hata ndio nashangaa. Eh. Eh? He's a lead surveyor. Eh, Salimia watu hivi. ndiũ kana ningĩamba kũgeithia andũ aya. Haya, nĩ kũmagaidi, katũragi na mũhunjia magaidi. Then okay. Ĩĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Wow. Eh, ĩĩ nĩ wega na mũthuri ũyũ atĩ kaĩ mũhunjia. Nĩ ũrĩtuĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Amen. By the way, mũndũ no ĩĩ anyway. Itaga maigoro nĩ gaka. Amen. Yes, ngeithia andũ arĩa makĩrĩ gũkũ. Yeah, nĩ andũ othe Ĩĩ. a Barũthi wa Thayo TV. Ĩĩ. Because kũu nĩkuo twamenyanĩire na mũrĩ a kĩrathimo mũno. Ĩĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima na gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. That's the reason I'm here. Ĩĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ. Na twĩ gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre ũrĩa ndeugire hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ rita rĩa mbere atĩ nĩngatiga mĩgũnda yothe nĩyarĩkĩrĩra na mũndũ wothe nĩagĩa na title yake Ĩĩ. na thibitishe atĩ ũrĩa barũthi na maina wa Maryland meraga andũ nĩguo. Yes. Na nĩguo ũmũthĩ nĩguo tuokaga mũndũ wothe andũ arĩa me gũkũ mena title ciao. Nĩ njũĩ twana dedicate na kũrĩ andũ maugĩte kũ dedicate-rwo. Nĩguo. Nĩ wega rĩngĩ ũkĩ dedicate-rwo mũgũnda Yes. ũkamenya the secret behind the dedication. Tondũ nĩ kwendekaga kwambarario a sacrifice. Na sacrifice yugaga atĩrĩrĩ is going beyond. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ there is something ĩkũndetera beyond that. Yes. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa kana kwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo security thĩinĩ wa indo iria ciothe ndĩ nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na so nĩ wonire mũndũ ũgwĩtwo Job in the book of Job chapter 1 from verse 5. Ndĩigua it was a regular custom for Job ya kwamba kũrutaga sacrifice nĩ ũndũ wa ciana ciake. Rĩrĩa ngoma okire kũingĩra indo ciake na maũndũ make rĩ, augire he is untouchable, this man is untouchable. Ũngĩrora ngoma ũrĩa oririo nĩ Ngai uma kũ, akiuga nyuma kũranda randa gũkũ na kũrĩa. Akĩũrio nĩ wona ndungata yakwa njĩhokeku ta Job, akiuga ndakwĩhokete tũhũ nĩ tondũ nĩ ũmũrigicĩirie na ũkarigicĩria ciana ciake. Na so agĩtara indo ciothe na maũndũ mothe marĩa enamo. Na so kĩrĩa ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai witũ agũteithie na akũhotithie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahutia maguta nĩkĩo ũrona. Na Lusedika Sere, Pastor Garuya, can you anoint my plot number 44 please? I have been looking for you for many days. Wow. Number 44 nĩ tũkũmĩ dedicate kamũira andũ marĩkĩtie kuonio. No mateithagie tu tondũ barũthi nĩ ũhotaga gũteithia andũ aya. Niĩ ndihotaga kũmera no nĩ wega mũndũ ũkĩ dedicate rwo kĩndũ rĩ. By the way, dedication iyo yothe rĩ nĩ ĩbataraga sacrifice na we mwenyewe nĩwe ugaga ti mũhunjia ũkwĩraga. Maandĩko we nĩwe we mwenyewe nĩwe wagwo nĩ kuga. Ona Hannah akĩ dedicate Samuel rĩ nĩwe wetuĩrĩire two pigeons na mũtu na kĩrĩa kĩngĩ. Ona Jesu agĩtwarwo kũ dedicate after thikũ 8 rĩ hakĩrĩo kĩrĩa Miriam athĩinire nakĩo. Koguo kũ dedicate kĩndũ gĩti dedicate moko matheri. Ona dedication ya ciana, dedication ya family, dedication ya nyũmba. Kwanja Ngai nĩ aheanĩte terms and conditions. Kwanja icio ciarĩ nditũ. Icio ciarĩ nditũ tondũ Ngai akĩheana ũhoro wa nyũmba augire ĩkwo variation. Mũgũnda augire wĩkwo variation. Rĩu nĩ harĩa tũtũraga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twendaga kũrĩithia ng'ondu ici igakinya kwa baba. Na itikahĩngĩke. Na itikahĩngĩke. Rĩu mũndũ eĩta tũmeraga mũndũ eĩte mũcemanio. Weĩta mũcemanio nĩ ũkũ understand the weight of the matter. Utajua ya kwamba kile Mungu anahitaji na harĩa Ngai akũrutĩte. Na tarĩu ndũĩ ona nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũgereire. Aingĩ aitũ twanaregwo nginya nĩ tĩri ũcio. Koguo rĩ ũkĩambĩrĩria kĩgongona wambararagia tondũ nĩ ũramenya maũndũ marĩa ũrenda kweheria completely. By the way, barũthi ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũru na nĩ njũĩ Virginia ndangĩhĩngĩka tondũ nĩ mũrata witũ. Tumĩte nake kũnene. Mbeca cia gũsupport Virginia itingĩgũtetera ta ũrĩa ũngĩruta mbeca cia gũtetera mũgũnda. O kĩndũ nĩ kĩamũrĩirwo wĩra wakĩo. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ, ah, niĩ nĩndakire kwa Hiram. Ngai, ah, ah. Hiyo haikuhesabiwa hapo. There is a free will. But dedication nĩ kĩndũ wagĩrĩire gũtwarĩra mũthĩnjĩri ũrĩa ũraruta igongona rĩu, na aruta igongona rĩu ũkamũnengera igongona rĩu. Nĩ ta ũrĩa wonire Phyllis Ngũthiaina akiuga ngũruta nguoya kagondu ndwarĩre mũthĩnjĩri arute igongona nĩ tondũ wakwa. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa John, you understand about dedication. Koguo ndũngiuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo free will, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo charity, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo sacrifice or offering. Na ndũngiuga atĩ fungu la kumi ũtwarĩre cionje kana ũtware children home. Icio is not accountable. Angĩkorwo wanaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũgatwarĩra cionje kana children home, is not accountable. Ya kwamba gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩamũrĩirwo mũthĩnjĩri na sadaka na kĩndũ gĩtagwo sacrifice na ya free will, sadaka ya kũnyita kĩrĩa na kũrĩa, na icio nĩcio Ngai endete ningĩ mũno, cia gũteithania wĩra ũrĩa ũrutaga. Ũcio nĩguo Ngai endete mũno. Koguo tũkĩdedicate harĩa nĩ wega. Angĩkorwo wĩna sacrifice yaku na ti ithuĩ tũgũgũtuĩra, nĩ ũĩ namba ya Pastor Ngaruiya? 0710. 0710 180 200, 0710 180 200. Wĩkĩre sacrifice hau, tũthiĩ tũ dedicate, tondũ ĩyo nĩyo protocol ya matu-inĩ. Tũtingĩrũga protocol ya matu-inĩ ona tũkĩmwendaga o ũguo mũno makĩria. Naguo nĩwe sheria ya Ngai. Wow, so thank you mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa maratũrũmĩrĩra. Na njokerie Ngai ngatho. Barũthi, haha tũrĩ okorwo ndũnamenya nĩho twarũgamire mara ya kwanza. By the Nĩ way. ũrĩa njakanĩire no ndiamenyerete mũtũrĩre wa Malindi, nĩguo mwanibocaga na maina thiĩ ngetubĩre, ngĩthiĩ gwĩtubĩra na thuti na tai, ũkĩndunyĩra na haha. At the very first day. Na nĩ ngwĩra andũ nĩgetha therie rĩtwa rĩa Malindi. We nĩ wangũrĩire t-shirt ya yellow na kĩnyatha gĩa kũingĩra maĩ-inĩ na nĩndaregete. Ndagũrire na nduka-inĩ. Na twarũgamĩtio haha, akĩmũigua rĩmwe akiuga atĩrĩ, "Ngĩriganĩrwo kuga nĩ wega." Gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega, nĩ wega. Ngai nĩ ũndirikanĩte. Bas. Mũtigathekerere arĩa me kũrĩa mĩharatĩ, marũĩ nĩ ndainire rwĩmbo rũu ira kũrĩa mũciĩ. Nĩ arĩa mena eti nyingĩ. Aya. Ndona andũ gũkũ, ndona kanitha ũrĩa ingĩhunjĩria andũ aya, ũrĩa ingĩmahoera mohoro, ũigue waigua nĩ First tell pastor I have sent my sacrifice to dedicate my plot. Ũcio nĩ Felicia Hutchinson ona Lucy Dickerson, ngwĩciria nĩ atũma tondũ nĩ akũragia namba kana nĩyo na Ũmenye rĩu ndaga kũ dedicate nĩ barothi. Reke ndĩtherie haha. Tinie mũndũ ena namba yake, we mũndũ ena thimũ yake. Ũnjĩrire horie thimũ. We. Na ngũmera ma. Ĩhĩ. Ndũĩ nĩ maraigua tinie. Ũnjĩrire atĩa? Ndũĩ nĩ maraigua tinie. No ũnjĩrire atĩa? Ĩhĩ, ndini. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Nĩ niĩ ndĩ nĩ niĩ njũkire kuoya video. No ũnjĩrire atĩa? Bwana ndũĩ wokire Malindi kũ dedicate. Aya, theria rĩtwa rĩakwa. Ũnjĩrire atĩa twĩ mũkainĩ? Ndũĩ niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda. Barothi anjĩrire atĩrĩ, Pastor Ngaruiya nĩ ũkũrĩo nĩ mũtwe. Kuma rĩu ũingĩrire njege no thimũ tu. Horia. Nayo yathira mwaki biũ. Na njokerie andũ othe ngatho na njĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. By the way, ndĩracokire kũmenya my cousin ena ĩka 5,000 haha. Nĩ ndakwĩrĩte. Ona mũthuri ũyũ ũraigua maina wa Maryland rĩ, ndũĩ ti hĩndĩ twambia kwendia Malindi nake agĩta ĩka ngiri, twendirie ĩka 1,000, thaa ici ena ĩka ngiri ingĩ inya na gũkũ Ndakacha. Nĩ Na ũiguaga Ndakacha? rĩu ndiendagia mĩgũnda. Ta barothi ta mere ũguo. Nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, njũkie kwendia mĩgũnda we ũkĩte kũ dedicate, koguo wahoria thimũ rĩu. Rĩu rĩ rĩu ndĩngire power bank. Nĩ magĩka mĩcango wa power bank. No nĩnjũĩ matiranjigua. Anyway. Hena hena plot number 44. Yatuĩkire dedicated. Na ya fresh, ya fresh ndĩngĩriga mũno. Ya fresh nĩ kũriga. Koguo na mũndũ ũngĩ ũkwenda rĩ. Uncommon favor. Uncommon favor ona nĩ aria haha. Uncommon Arauga favor, 12 and 13 dedicate my Mamu two wao plots. harĩa. Yeah, mamu wa ona nĩ ndakena kũmenya mamu wao. Na andũ matige gwetha mami wao haha, nĩ marĩmona wega. Ndũĩ rĩu kũrĩ amwe mekũgerete njĩra ĩno ya kĩanda, maingĩrĩra kĩanda. Koguo haha tũtiuma na andũ othe. Mbere haha tuma na andũ. He mũndũ ona barothi mami witũ ndaranyua cai. Ngai. Ndũkamake nĩ ekũrĩa ranji, tondũ ndege ĩyo ya kerĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ mekũamũkĩra breakfast, tondũ mathaa nĩ nĩ twahĩngĩcwo nĩ Uhuru. Uhuru twakinya kĩwanja-inĩ nake nĩguo egũkinyaga. Koguo ndege icio nĩ ciatigana, na rĩu koguo acio megũka ndege ya kerĩ, ndigwĩciria nĩ mekũnyua cai, nĩ megũka mokĩte mũgũnda no nĩ megũkĩrĩa ranji. But we thank God ya kwamba no tũrĩkorwo na mũcemanio mwega mũno kũrĩa tũmahoe. Nĩ Moras twĩ nake gũkũ Nightwood Gaming, ngwĩciria ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ngwĩciria harĩa tũgwĩkĩra igongona rĩ, kũrĩa horo rĩ, megũkorwo hothe na nĩ marĩgĩa na mweke wa kwaria. Koguo ngwendaga gũcokeria mũndũ ũretwo rĩrĩ, Mũndũ ũretwo aretwo Shani William, ndakamake mamu wao nĩ ekũrĩa ranji, na nĩ nguga areherwo cai hĩndĩ ĩyo ararĩa ranji. Tũkĩrĩhĩria hau atananyua cai. So thank you so much, mũgĩe na mahinda mega, nĩ tũmwendete mũno. Na Nimoras, thank you nĩ okire kũma represent. Yeah, ndĩmuonire ũmũthĩ. Nĩ ndakena ndĩ airport. Nĩ kũmũmenya. Ĩni. Na Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩguo nĩguo. Namba ya Pastor Ngaruiya once again nĩ 0710 180 200. Amen. Joyce, mũndũ ũgwĩtwo Nyambu Fro nĩ okire gũkũ represent area, ndamuona handũ. Nĩ ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ arĩa magera mwena wa kĩanda, arĩa maingĩra mwena ũrĩa tũiga twambe tũhoe, koguo matiuma haha no kũrĩa hall-inĩ nĩ mekũmona. Amen. Tũkorwo tũgĩthiĩ live rĩngĩ twakinya kũrĩa Malindi Town, nĩgetha tũkorwo tũgĩka igongona rĩa gũkĩheana nginya taito kũrĩ arĩa mekuoyagĩrwo taito ciao. Tũmĩrai baruthi namba ciothe iria mũrenda. Yes. Thimũ yakwa nĩ ĩhorire. Ĩ mũno ke inbox yakwa nĩ kwenda kũdedicatĩrwo Namba ya na nĩ kũtũmĩra nginya namba ya Pastor Ngaruiya kũrĩ we ũkwenda kwambĩrĩria sacrifice thĩinĩ wa kĩa kĩu gĩa Na kĩa tondũ ndĩrerire andũ marahũrĩire thimũ ndĩramera ama witness of baruthi. Baruthi ndĩmũrutagĩra wĩra. Nĩ mũndũ mũhonoku na akaribari. Oh. Haya, namba yakwa nĩ 0798 008 008, no ndĩreciria aingĩ anyu mena namba yakwa 0798 008 008. Waga kũnyita Pastor Ngaruiya tũ thimũ yake nĩ ĩhorire, ũngĩnyita na wamũkinyĩra. Koguo ũngĩenda kwaria nake, ũhũre namba ĩyo ndakũhe yakwa, nĩ ũkũhota kwaranĩria nake ona thaa ici. Ĩĩ. Na nĩgetha ndũkarakaragio nĩ niĩ. Ngũrĩra power bank. Rĩu rĩ, ndamũgũrire ngĩraripũka, rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, cia Kenya ti njega. Ĩĩ kĩrĩa ĩhana bomu wabici. Agĩndigĩra nyamũ ripũku, o Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ tũmwendete mũno andũ a diaspora. Mũndũ ũkwenda kwanointirwo ke inbox nĩgetha maranĩrie na Pastor Ngaruiya na thimũ nĩgetha ũhoro ũcio wĩkĩke, na nĩ tũmwendete mũno makĩria, na nĩkĩo itatigaga Pastor Ngaruiya nĩgetha atĩ ũndũ ũcio wa kwanointwo ithuĩ tũtingĩũhota, na Mr Maina witũ nĩ kwendia nake wake rĩ nĩ mwana ũcio ũngĩ wa Ngai. Nĩgetha ũguo Pastor ndendagia mĩgũnda, wĩra wake nĩ kwanoint. Thank you. Ĩĩ. Ndĩramenya ũmũthĩ ndũngĩhũmbũka. Ũrengere microphone. Kuniangalia wewe, wewe wacha kuniangalia. Harĩa watwara strawberry andũ marĩa kana akĩnegena maratĩ ndananyua cai na nĩ ũrehire andũ. Reke Shanice aigue atĩ auga mamu wao ndananyua cai. Shanice, ndikanetwo Shanice, kanetwo Shani. Mamu ndananyua cai nĩkĩ? Atĩ ndiguo ndĩrarigwo. Tondũ auma ndege ya mbere no nginya angĩanyua. Oh, tareke nĩ wega na ndĩmatarĩrie haha. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Andũ Oya aya ka microphone kau. Anyitaga rĩu ararira gaka, reke ngũnyitĩre gaka. Nĩ wega ndĩmatarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ. Ah, kũringana na andũ arĩa tũrarĩ nao, tondũ mararĩ andũ aingĩ mũno rĩ, ĩno ndege tũkire nayo ya mbere yuma ya Jambo Jet na nĩ kũihũra ĩraihũrire, na yaihũra ndege ĩrĩa ĩngĩ tũracokire kuona rĩ nĩ ya 540, na mathaa mayo rĩ na ma Jambo Jet mauma tofauti. Twacoka ithuĩ tũgĩkora kũrĩa airport rĩ, nĩ tũgĩire na delay ya ithaa igima, tondũ njiguire president ya Ngai nĩ ekũrandagia. Ona akinyire tũrĩ o ona hau. Akinyire tũrĩ o kũu. Koguo nĩ tũgĩire na delay ya ithaa igima kũrĩa ũguo. Na rĩu andũ acio angĩ arĩa magũkaga na ndege ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ndĩramenya onao me thutha, tondũ ndĩrerwo kĩndũ 20 kana 30 minutes megũkorwo makinya hau, tondũ nĩ marĩkĩtie gũkinya. Na rĩu ngurubu ĩno ya mbere ĩrĩa tũkinyire nayo rĩ, ĩno nĩ yũkire na yagĩa na twagĩa na kahinda kũrĩa airport na twahoya, twathiĩ mũkawa-inĩ, twanyua breakfast. No ngurubu ya kerĩ tugirwo na mauma airport megũka mokĩte nginya mũgũnda-inĩ. Ũguo matikũnyua cai na njĩra nguhĩ. Irio ciothe, cai wao mekũnyua hamwe na irio. Ah, si nĩguo mekũnyua ndamera. Hamwe na irio ranji. Gĩtũmi nĩ kĩ tũngĩamba kũmatwara na kũu ũguo tũcoke tũke na gũkũ rĩ, nĩ megũcererwo. Na kwanja acio ndege yao nĩ ya tene. Koguo rĩ, ona warora ũguo haha kamera-inĩ ũkaga mũndũ waku rĩ, ũmenye arĩ ndege-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na acio methua ngwĩciria nĩ gũka mokĩte. Na horo-inĩ nĩ mekuonwo othe. Na horo-inĩ kwanja acio matarĩ haha, acio nĩo tũkũmũrĩka mũno. Nĩgetha mũndũ ageciria hihi agĩtũmĩra mũndũ arageka atĩa, araya gũkinya. Na ningĩ andũ a diaspora marũgamĩrĩirwo nĩ Nimoras. Actually ũmũthĩ nĩrĩo nyonire Nimoras. Nimoras. Na ndĩciragia nĩ mwerũ. Tuma na Pastor Ngaruiya. Niĩ ona nĩ njũĩ nĩ mũthũngũ. Ndĩciragia nĩ mwerũ ta Maina. Arabu rĩ, niĩ ona he kaũndũ ndĩciragia. Niĩ ndĩciragia hihi no etagwo Ras. Ndĩciragia athiaga akurĩtie Ras ũguo. We nĩ kwenja arenjire. Hĩndĩ ĩrĩa twaririe ũhoro wa Ras twĩna Reverend Kebas rĩ, nĩ menjire. Rĩu reke ndĩmwĩre, mũndũ wothe ũkũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ũingĩre inbox ya Nimoras, ũmũrie kaũndũ kinya gũkũ ya Pwani. Na nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona andũ acio tũrĩa twahoya nao haha rĩ, ciothe, tondũ kwĩna andũ matwarirwo nĩ ngari mũrĩmo mwena ũrĩa ũngĩ, marutire na kũrĩa kĩanda. Na nĩ wega mũno mokĩte mokĩte nĩgetha moke maingĩre ngari-inĩ. Koguo reke njuge twĩna andũ aingĩ, twĩna andũ aingĩ. Na reke ndĩmahe karũgano kanini ndĩmere atĩrĩrĩ, igongona igongona kũrĩbanga na rĩkinya nĩ rĩkoragwo rĩ Ngai. Na ũngĩenda kũmenya gũtirĩ igongona inini rĩ, ũgũthiĩ ũgerie kũbangĩra mwana waku birthday. Birthday peke yake, ũmũbangĩre wiki, wone gũtirĩ igongona inini. Rĩu ndĩrakena wona igongona rĩa kũbangĩra andũ aya maumĩte Eldoret makauma Gĩthumo. Ona nĩ mageria. Mombasa. Na gũtirĩ twoka 100 twoka 99.9 tondũ no mũndũ ũmwe twatiga peke yake. Ũrakiuga gũtigwo niĩ mũtingĩndigire. We nĩ toro. Rĩu rĩ Ona ndacoka kuona atĩrĩrĩ, thĩna ndwarĩ kamũndũ. Aca thĩna ndwarĩ kamũndũ, thĩna wĩ thĩinĩ, thĩna wĩ thĩinĩ, thĩna wĩ thĩinĩ. Nyuma wa mũico gwĩka checking. Yes, rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona igongona rĩa birthday nĩ rĩgiaga mũndũ. Na igongona rĩrĩ rĩtirarĩ ihũthũ, kũrĩhĩra andũ acio othe tigiti wa ndege. Andũ makinya 100 kũmarĩhĩra tigiti wa ndege rĩ, rĩtirarĩ ũndũ mũhũthũ. Reke ndĩmũhe karũgano kanini. Mũthenya wa last week on Wednesday rĩ, kwarĩ mũthenya wa mweri 18. Na niĩ ndĩ airport tondũ ndokaga na gũkũ rĩ, ngĩigua ndagũrĩra Mr. Maina, tunaona wewe ume check in. Hawa watu wengine wako wapi? Ngĩũria ngĩmũria mũndũ thimũ-inĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, wagani hiyo group ingine yako iko wapi? Ngĩmera mimi sina, niko peke yangu. Hapana, si uko na group? Ngĩmera haikuji leo, inakuja tarehe 25. Makijira hapana, hawa watu wako wanaenda leo. Ngĩmera sinu wangu, unaniambiaje wanakuja leo na mimi ndio najua wanakuja 25. Akija abu angalieni tiketi zenu. Ndathire kũrora ngĩkora tigiti ciothe nĩ cia mweri 18. Ciorĩire ũguo. Ciarĩ cia mweri 18. Ngai. Ndĩrenda ũke ũrĩ thabarĩ ya rĩrĩ. Ndacukire Malindi airport, ndokire ndĩ toro. Njetereirwo. Nĩkĩo gũthire ngĩkĩmera gũthire tũkĩambia kũbuku rĩa kerĩ. Wakana kũbuka rĩa kerĩ rĩu ũguo. Gatirarĩ gathabarĩ kahũthũ, kũmenya gĩtĩ kũrehe mĩhĩngĩco. No nĩ ũndũ wa mahoya tũhoyaga rĩ, Ngai aratũma maũndũ mothe magacĩre. Rĩu gũkũ tũrĩ. Ngoma angĩkorwo ndakũhũra Yes. mwena wake. Koguo ngoma nĩngwenda amenye kuma ũmũthĩ niĩ ndikorwo ndĩ mwena wake na mbara itũ nayo akorwo hau nĩho ĩrauma. Na nĩndĩrakena mũno Pastor Ngaruiya na Barũthi. Yes. Ndarora gũkũ ũguo kamera, ta roria andũ aya mone mahũa marĩa me gũkũ ũguo. Marora ũguo mone gũkũ guothe kũhana mahũa. Andũ othe mahana mahũa gũkũ ũguo. Na kwĩna angĩ mena kũrĩa mataroneka nĩ kamera na kũrĩa kĩanda ũguo. Ngacokeria Ngai Kĩanda ngatho. kĩrĩa? Kũrĩa? Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuona andũ acio ũrĩa metĩkĩrĩte gũka. Na ririkana andũ a diaspora he kĩrĩko twagĩire nao. Nĩguo. Tũkĩmera nĩ tũvariũaga ciringi o yothe mathũkũmaga. Yes. Na tirĩ hĩndĩ tũkamahĩngĩca. Arĩa manakorwo matarĩ nginya na mwĩhoko nĩ ũndũ wa ũrĩa manatunywo rĩ, ũmũthĩ ngwĩciria nĩ mũthenya wa gũthibitica atĩ twarĩirwo mũgũnda ndaya Pwani Malindi. Tũkĩrwo nĩ tũgathiĩ kuonio, rĩu twoka kũmonia na twoka kũmahe nginya title deed. Wanyita? Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũka kũhũra kĩrore na gwĩkĩra mũhũri atĩ nĩma andũ acio makorwo na nganja, nĩ kwĩ mũndũ bado wagũraga na nganja akauga ona okorwo Pastor Ngaruiya eho rĩ, reke ngũre tu no. Ona ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũkuĩke tuone. Reke Wacha tuone. tuone. Ĩĩ, reke tuone. Ona He mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, okorwo Pastor Ngaruiya ndũgakinya kũu, tondũ ndamwĩrĩte ndiona ta ngahota. Aranjĩra atĩrĩrĩ, waga gũkinya kũu, nĩgũkorwo na wasiwasi with one way or the other. Rĩu nĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ũkinyĩte gũkũ ũguo mũgũnda wa ũtherithia rĩa kerĩ. Ndĩrenda kũdedicate namba 44 namba 30. Haya, na ndĩrona andũ nĩ mambia gũcoka. Ũgĩthiĩ na Koguo mbere rĩ, mahinda- rĩu nani reke ndĩki control mwena ũyũ ũngĩ. All right. Thank you so much. O ithuĩ tũgũkinyia hau tondũ ndĩrona andũ nĩ mambia gũcoka nĩgetha mambĩrĩrie gwĩkĩrwo ngari tũcoke kũrĩa. Yes. So thank you so much. God bless you so much. Tunawapenda sana. Amen.